Thengia wa kaunti ya Nyandarua kwerekana gukorwo iri gikabu kia irio na kuhonia andu kuma kaunti-ini itiganite gukoretwo na mathina ngurani maria makoretwo magithingithia ikiro cia urimi, ndeto iria itumite thirikari ya kaunti unyitaniri na bengi ya thi guthagania mubango wa mathomo kuri ikundi cia arimi. Ikundi ici ikoretwo igithomithio maundu matiganite megie urimi mwega, uhuthiri mwega wa ndawa cia irio na mahiu, gukũrana mbegu njega hamwe na mitaratara miega iria irabatara kurumirirwo hindi ya kuhaririria migunda yao, gatagati-ini ka mangi iri njira ya kuriukia urimi matura-ini. Gavana wa Nyandarua akiaria Badilisha akiaria hindi ya kumahe marua thutha wa gutiriha githomo giki mwena wa Olkalau, augite muoroto wao ni gutura mieke mingi ya mawira kugerera urimi na ngirigaca, amwe no niyo njira iria muingi wa Nyandarua ungiteithika makiria. He muradi twi naguo turathi naguo na mbere witagwo NAFCDP uria turacagurire kuma wodi andu 10 na nitukoretwo tukimatwara kuria Jafine ATC na kumehe mathomo, na mathomo mau makoretwo ni makumonia urimi uria wagirirwo guthondekwo, uhoro wa kuhuthira teknology, uhoro wa kuhuthira ndawa iria ciagirire, bataraitha ciagirire, uhoro wa guikara andu magicenjagia urimi handu ha kurimaga kindu kimwe, ona uhoro wa thoko no ndugi turamabundithirie nigetha urimi ukure narua. Augite kwa ihinda iraya arimi makoretwo makiruta wira muritu indi gutire umithio makoretwo makiona, na uguo ni mabatie kuhimbiria urimi wa kiriu nigetha mahote gwikira mbeca muhuko makiria. Urimi uria tuorotete guku Nyandarua muno muno ni uhoro wa waru, ni uhoro wa ng'ombe kana uhoro wa iria, uhoro wa pyrethrum, uhoro wa njugu na uhoro wa uigi wa nguku. No hakiri na miradi iria ingi ta riu ithuĩ ta county tuongereire uhoro wa ukuria wa apples, ona ucio ni turamabundithia uhoro wa avocado, tondu turona naguo mwena wa matunda ni turona uteithiririe Nyandarua na njira nene muno hari gukuria uchumi wa Nyandarua. Arimi ni matariirie na kuga ni mahingukite meciria thutha wa githomo giki na kugia njira njeru cia urimi riri moritie thirikari ya kaunti gwitikira kumanyitirira na njira ya kuhorana na moritu maria maragumira arimi matura-ini. Koretwo tugithoma uhoro wa gwikira mbeca muhuko ni tondu wona twa add value thiini wa waru, thiini wa urimi wa nguku, thiini wa urimi wa ng'ombe cia iria, pyrethrum na njugu, mbeca ni kugia muhuko. Value chain ya waru nayo ni irathiite thi na ndireciria kuringana na githomo kiria turathomithirio, mbegu ni tukureherwo certified seeds nigetha waru icoke thiini wa Nyandarua. Handu-ini ya Kameme TV kuma kaunti-ini ya Nyandarua ni njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawira.